Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nĩ Mwathani na ũtheri mũnene na mũgambo na gĩtuo gĩthima gĩtheru gĩa gwĩthambwo nĩ ndũrĩrĩ ciothe. Akinya itũũra rĩa Korinitho amerire matuĩke ngoro ĩmwe matige kũgayania Mwathani Jesũ thĩinĩ nĩ gĩtina kĩmwe. Amatarire akĩmathaithaga akĩmera andũ arĩa marĩ na Musa mabatithĩirio itu-inĩ nĩ Ngai nĩguo marũmagĩrĩre Musa. Ngai amaheire rwĩga rwa mana na akĩmahe gĩthima kĩa Roho matuĩke njamba na momĩrĩrie mahũre ndũrĩrĩ macinine. Ombire Ngai ya mũhianano makĩruga iruga mamĩgoce magĩikara thĩ kũrĩa na kũnyua magĩcoka magĩũkĩra kũina. Acio matiakenirie Jehova matetire macokio Misiri na magĩtharania makĩũragwo. Ndakue ngoro hoya Mwathani waku, hoya Ngai waku, mwĩre akũhe hinya wa gũkorwo na kĩndũ gĩgwĩtwo wetereri ũgĩeterera ihinda rĩake rĩkorwo rĩgĩkinyanĩra igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Rekei tũhoye ũrĩa twĩkaga thĩinĩ wa tabarĩra ya mwĩhoko mũtũrĩre-inĩ. Ngai, nĩ tuoka mbere yaku hwainĩ ũyũ mwega tukiuga nĩ thengio, gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Ngai, nĩ wega nĩ marĩa ũtwĩkĩire, nĩ wega ona gwĩtĩkĩra tũkorwo tũkĩona mũthenya ũyũ mũrathime. Ngai, ngumo na ũgocirwo tũrĩ gũcokerere. Ngai, gũtirĩ ũndũ wa kawaida na tũtiroera as in being it for granted. Jehovah God, we say thank you. Adonai, gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Wĩ Ngai mũnene gũkĩra ngai ciothe. Twakwambararia hwainĩ ũyũ wa ũmũthĩ tukiuga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Ngai, twoka nyarĩrĩ-inĩ ciaku twĩnyihĩtie tukĩhoya mũhera maũndũ mothe twĩkĩte tũĩ na tũtoĩ. Ngai, twakũhoya ũhote gũtwohera. Ngai, tondũ we nĩwe mũigui tha, we nĩwe ũtũohagĩra. Ngai, we nĩwe ũtũiguagĩra tha, ũkatũharũrũkĩria matu maku ma tha na ũgakorwo wa gũtuohera mehia maitũ. Ngai, twahoya ũrekeri kuma gĩtĩ-inĩ gĩaku. Ngai, tuohere tu nĩ amu marĩa twĩkĩte mangĩ nĩ maũndũ me magigi, twarĩtie ciugo citagũgũkenia. Hwainĩ ũyũ wa ũmũthĩ twahoya ũrekeri kuma gĩtĩ-inĩ gĩaku. Ngai, Ngai, twahoya gũtherio nĩwe, twahoya kũhũthĩrwo nĩwe hwainĩ ũyũ wa ũmũthĩ rĩrĩa tũgũkorwo thĩinĩ wa tabarĩra ya mwĩhoko mũtũrĩre-inĩ. Ngai, twahoya ũkorwo ũkĩrirũkia mwĩhoko thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, korwo ũgĩtũteithia. Ngai, may you God encourage us, may you God give us hope. Ngai, tũbundithie gũkorwo na wĩtĩkio twĩ thĩinĩ waku. Ngai, tũbundithie gũkorwo na kĩndũ gĩgwĩtwo wetereri twĩ thĩinĩ waku. Ona rĩrĩa magerio moka, tũteithie kũrũaga twĩ thĩinĩ waku. Ngai, tũtikana kũriganĩrwo. Ngai, tũhe hinya. Ngai, tũhe kĩndũ gĩgwĩtwo wetereri, atĩ tũkoragwo na wetereri tũkĩeterera ihinda rĩaku igũrũ rĩa mũtũrĩre witũ. Ngai, nĩ amu nĩ ugĩte no ũgoka na no ũkahingia mothe watwĩrĩire. We ask for your patience from above, Jehovah God. We ask for strength from above, my God. Korwo wa gũtũhe hinya, Ngai, tũkorwo na kĩndũ gĩgwĩtwo wetereri tũgwetagĩrĩre. Ngai, atĩ ũndũ waugire nĩ ũgoka na ndiramenya no ũgoka. Ngai, nĩ amu ndũhenanagia. Ngai, ndiramenya no ũgacenjia mĩtũrĩre ya viewers wa Theophilus magirekete mathiĩ. They have gone through a lot in their lives. Ngai, nĩ ũmoĩ arĩa othe maratwerorera. Ngai, you know their heart. Ngai, nĩ ũĩ kĩrĩa kĩramagia hwainĩ ũyũ wa ũmũthĩ. You know what they have been going through, you know what they are going through. Ngai, we nĩwe ũĩ, nĩ amu niĩ ndiũĩ. Ngai, korwo wa kũhutia ngoro ciao. May you comfort their souls, my God. Ngai, korwo wa kũmagiria maithori hwainĩ ũyũ wa ũmũthĩ. Ngai, korwo wa kũmagarũrĩra mĩtũrĩre. Ngai, nĩ amu ihinda rĩaku rĩakinya. rĩakinya nĩ rĩakinya Ngai na gũtirĩ mũndũ kana ũndũ ũngũgirĩrĩria wendi waku kũhanĩka. Ngai makinyanĩrie ihinda rĩaku. May you God help them, Jehovah God. Nĩ amu ũkaga rĩrĩa tũkinyĩte mũico, ũkaga ũgatũteithũra rĩrĩa tũkinyĩte mũico, rĩrĩa tũtoĩ no tũkũrĩrĩra, rĩrĩa tũtoĩ no tũgũkorwo tũkĩra mĩtangĩko itũ ya ngoro. Ngai, take over, my God. Ngai nĩ ũgũthuthuragia ngoro ona meciria maitũ. Ngai, korwo ũgĩthuthuria mwĩrori witũ wa Theophilus, korwo ũkĩmũcenjeria mũtũrĩre. Acio makũrĩraga rũcinĩ na hwaĩ-inĩ, mahinda marĩ mothe kĩrĩa makũhoyaga, Ngai korwo wa kũmahingĩria me maithori mothe. Ngai korwo wa kũma wakumagiria hwainĩ ũyũ wa ũmũthĩ. Kwĩna andũ aingĩ mara go through a lot, maragerera mathĩna matiganĩte, maragerera tu challenges citiganĩte. Nĩ ihinda maybe me thĩinĩ wa season ya kĩrĩro. Ngai korwo wa kũmaiguĩra tha. Ngai harũrũkia matu maku ma tha. Ngai maririkane tu. Ngai maiguĩre tha tu, korwo ũkĩmahonokia. Ngai maiguĩre tha, nĩ amu wĩ Ngai mũigui tha, wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtugi mahinda marĩ mothe. God, have mercy on your people. Andũ angĩ mekire maũndũ rĩrĩa me mawaganu-inĩ na nĩ hĩndĩ mararĩhĩra. Ngai korwo wa kũmaiguĩra tha, nĩ amu thaa ici nĩ mataũkĩtwo na magagũkũmenya. Korwo wa kũmaiguĩra tha, Ngai. May you help them, Jehovah God. Arĩa othe mangĩkorwo mahetwo na their past, maũndũ mothe mekĩkire na hau thutha, matũrĩte me prisoners of their past, Ngai korwo wa kũmaiguĩra tha. Ngai korwo wa kũmahonokia. Ngai, may you deliver them this evening, my God. Makore harĩ past ciao. Ngai mathigirie maithori ya past ciao. Ngai, tondũ wĩ Ngai mũigui tha, wĩ Ngai ũndelivaga andũ aku. Ngai korwo wa kũmaiguĩra tha. Ngai korwo wa kũmoya rĩngĩ, korwo wa kũmacokeria mwĩhoko thĩinĩ wa mũtũrĩre wako. Ngai, nĩ amu wĩ Ngai mũcokia mwĩhoko, wĩ Ngai ũrirũkagia mwĩhoko thĩinĩ witũ rĩngĩ. Ngai korwo wa kũmaiguĩra tha, ngorwo wa kũmaiguĩra tha hwainĩ ũyũ wa ũmũthĩ, tondũ wĩ Ngai mũcenjia, wĩ Ngai mũgarũri. Magarũrĩre mĩtũrĩre yao, magarũrĩre rwĩmbo rũrĩa mainaga, magarũrĩre, magarũrĩre, Ngai, tondũ wĩ Ngai mũgarũri na wĩ Ngai mũcenjia, wĩ Ngai weheragia ruo. Korwo ũkĩmehereria ruo hwainĩ ũyũ wa ũmũthĩ. Ngai, we nĩ ũĩ nĩkĩ kĩramahe ruo thĩinĩ wa ngoro ciao. Ngai mehererie ruo, wĩ Ngai mwehererie ruo, tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mwĩhokeku mahinda marĩ mothe. Ngai, twahoya connection yaku. Let it not be me but you, my God. Korwo ũkĩ take over, my God. Macokerie mwĩhoko. Ngai, ũrĩa ũkwenda njuge no nguga, ona wauga nyambate kĩrĩma no tũkwambata. Mwathani, ona wauga tũikũrũke no tũkũikũrũka. Ngai, tondũ twĩ haha gũkũrũmĩrĩra. Ngai, twĩ haha gũgwathĩkĩra na twĩ haha gũkũigua. Mwathani, nĩ amu wĩ Ngai witũ, wĩ baba witũ. Ngai, you are our provider, my God, and we say thank you, my God. Ngai, turauga nĩ thank you nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũhe direction thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ ona country itũ. Ngai, tũrahoya ona guidance rĩrĩa tũrathiĩ na mbere na this journey of life. Ngai, take over our lives, take control thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. We give you all the glory, my Father. There is none other than you, Jehovah God. Ngumo na ũgocirwo tũũra igũcokereire. Twahoya presence yaku, Ngai, ĩkorwo hamwe na ithuĩ rĩrĩa tũrathiĩ kwambanĩria tabarĩra ya mwĩhoko mũtũrĩre-inĩ. May you take control, may you take over, ona connect na andũ aku. Ngai, macokerie mwĩhoko acio maraigua ngoro yao ĩinamĩte hwainĩ ũyũ wa ũmũthĩ. Ngai, mainamũre ngoro, nĩ amu wĩ Ngai mwene hinya na wĩ Ngai kĩhoti mahinda marĩ mothe. Twahoya ona gwĩtĩkia. Amen, amen, amen. Ndoka kũrĩ we Ngai. Oh. Ngai mwene hinya, Ngai ũrĩ tha nyingĩ, nĩwe weheragia ruo. Nĩũroiga nĩũthuthuragia ngoro ũkaithũria meciria tondũ ndũngĩhithĩka na niĩ Ngai mũnyũmbi ndakũnengera ngoro iyũirwo nĩ maruo wĩna mũre ngoro ĩno. We mwĩhokeku, Weheragia ruo Ngai mwĩhokeku, karutũrũra ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo. Mũtũrĩre-inĩ wakwa, Weheragia ruo njũĩ nĩũhotaga, karutũrũra ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo. Nĩma, we nĩũhotaga, we wĩ tha nyingĩ Ngai, ndakwĩhokera ngoro yakwa, njehereria ruo. Ngoro ĩno yakwa Ngai nĩndĩrĩrĩ na ruo indaga ndĩthikĩire ngoro ĩtarĩ na thayũ mũcayo niĩ njayaga maithori niĩ njitaga mũrĩithi wa ngoro ĩno mĩehererie maruo. El Shaddai, Weheragia ruo oh Ebenezer, karutũrũra ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo. Igua ihoya rĩakwa, Weheragia ruo karutũrũra ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo. Hana wa Fanueli akuĩrwo nĩ mũthuriwe akĩgĩa ruo ngoro agĩthiĩ kĩgongona-inĩ ena ruo rwa ngoro ũkĩmũtirĩra gĩthithi kĩmwehereria ruo. Weheragia ruo Mũrangĩri wa ngoro yakwa, karutũrũra ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo. Nĩma wĩ tha nyingĩ, Weheragia ruo Jehova, karutũrũra ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno njehereria ruo. ũnjehererie ruo. Ngai wakwa, Weheragia ruo karutũrũra ruothe nĩwe mwene ngoro yakwa, ndakwĩhokera ngoro ĩno njehereria ruo. ũnjehererie ruo. Abba Baba, Weheragia ruo Mũrungu ũrĩ tha nyingĩ, karutũrũra ruothe ndakwĩhokera ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo. Ngai witũ akwĩhokera ngoro ici citũ ũkorwo ũgĩtwehereria ruo hwainĩ ũyũ wa ũmũthĩ. Nĩ ũrahoya Ngai akorwo agĩkwehereria ruo thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Na remember, whatever you pray, you will get. Whatever it's your heart desires, Ngai no akahingia your heart desire. Koguo kĩrĩa ũrahoya Ngai no agakũhe. Okorwo ũrahoya akorwo agĩkwehereria ruo, for sure he will do that. Na rwĩmbo rwega mũno rũndathimaga rwa Reverend Rachel wa Kuria atĩ Ngai tũhererie ruo nĩ amu we nĩwe weheragia ruo thĩinĩ wa ngoro citũ. Praise the living God. Karibuni sana o rĩngĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya mwĩhoko mũtũrĩre-inĩ hama rĩtwa ngetwo Annie J. Mũthenya wa ira nĩtũratiganire no tũtinarĩkĩrĩria topic itũ ya mũthenya wa ira. Tũraragĩrĩria kĩndũ gĩgwĩtwo kana gũkorwo na kĩndũ gĩgwĩtwo wetereri twĩ thĩinĩ wa Ngai kana gweterera ihinda rĩa Ngai rĩkinyanĩre igũrũ rĩa mũtũrĩre witũ. That is God's timing. Timing ya Ngai ĩkoragwo ĩkĩ ĩ perfect. Nĩguo tũrarĩkanĩrie mũthenya wa ira, na mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũgĩthoma ibuku rĩa Isaia, chapter 30 verse 18. Isaia chapter 30 verse 18, na ngũkorwo ngĩthoma na Gĩthũngũ, na ĩrauga atĩrĩrĩ, "Therefore the Lord waits to be gracious to you, and therefore he exalts himself to show mercy to you. For the Lord is a good, for the Lord is a God of just. Blessed are all who wait for him." Praise the living God. Hau mwisho niho hena key, ati blessed are all those who wait for him, atĩ mũndũ mũrathime kana ara andũ arathime nĩ arĩa othe makoragwo na wetereri rĩrĩa magweterera Ngai. Na rĩrĩa wakorwo na kĩndũ gĩgwĩtwo patient kana wetereri wĩ thĩinĩ wa Jesu, nĩ ũgũkorwo na patience kana nĩ ũgũ exercise patience ĩyo nginya ihinda rĩa Ngai rĩkinyanĩre igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Remember, all who wait for him, or those who become patient in Christ, nĩ andũ arathime. Ti niĩ njugĩte, nĩ ibuku rĩa Isaia chapter 30 verse 18, ati therefore the Lord waits, atĩ Ngai etagĩrĩra akorwo gracious igũrũ rĩaku. He exalts, na nĩkĩo ndamwĩrire Ngai no kũrute handũ andũ monaga wĩ mũndũ useless, agũtue mũndũ wĩna bata. Niho tugaga God can remove you from grass to grace. Ngai no akũrute handũ from nowhere to somewhere, from being called nobody, wetagwo mũndũ tũhũ, ũgathiĩ ũgetwo kĩ somebody, magwĩtaga somebody from nobody. Koguo Ngai nĩ akoragwo na hinya, na he exalts those who have patience in him, tondũ rĩrĩa wekorwo na patience kana wetereri, nĩ ũthiaga na ũka exercise nginya ihinda rĩa Ngai igũrũ rĩa mũtũrĩre waku rĩakinyanĩra. That is God's timing. Sometimes it is difficult. Kĩndũ kĩrĩa kĩ hinya mũno kana ile kitu ngumu nĩ rĩrĩa ũkoragwo wĩ waiting room. Reke njuge waiting room ya Ngai nĩ example, rĩrĩa maybe wagĩthiĩ thibitarĩ, nĩ gũkoragwo na waiting area ũkĩenda kuona ũ ndagĩtarĩ, kana nĩ mũrĩ mwathi thibitarĩ mũgakĩrwo ikarai hau ĩ, ũgokĩra ũgathi na wĩ mũrwaru. You do wait, onokorwo ũgĩcu, even if the line wakora andũ 50, wĩikaraga hau nginya rĩrĩa ũkuona ũ ndagĩtarĩ. You don't, do, you don't give up. Ndũrĩ wakorwo discouraged. Nĩkĩ? Ũndũ wa mbere, mwĩrĩ nĩ ũrakũgia and you need that doctor, kana nĩ ũrabatara ndagĩtarĩ ũcio akorwo agĩkũhe ndawa na akũrigite. The same thing, tũtikorwo na wetereri kana patience rĩrĩa twĩ waiting room ya Ngai. Ona wakorwo andũ 50 mbere yaku, God will surely come. Ihinda rĩaku no rĩroka, ihinda rĩaku no rĩgakinya. Koguo ndũkanoge kũhoya, ndũkanoge, ndũgakorwo discouraged, cause at times nĩtũkoragwo tugakorwo kĩndũ gĩgwĩtwo impatient, tukaga patience thĩinĩ witũ, tukaga wetereri, wetereri wa gweterera ihinda rĩa Ngai rĩkorwo rĩgĩkinyanĩra igũrũ rĩa mũtũrĩre witũ. Ũndũ wa kerĩ, tugakorwo tũgĩkorwo discouraged. You get discouraged while waiting for God. Hau nĩho wambagi kuga, "Ngai ona ndarandirikana, Ngai nĩ andiganĩire, Ngai nĩ angirĩire." That's why you start questioning yourself, ũkeyũria ciũria citarĩ na njĩra. You get discouraged while waiting for God. Ũndũ ũngĩ, we tend to give up, tũkakua ngoro rĩrĩa tũreterera Ngai. Na rĩrĩa wathiĩ thibitarĩ, ũikaraga hau nginya rĩrĩa ũkũrĩkia kuona ndagĩtarĩ. Kana good example, ona ti thibitarĩ, rĩrĩa wathiĩ kwandĩkwo wĩra, rĩrĩa ũrenda wĩra thĩinĩ maybe wa kambuni fulani, ũgagĩthiĩ ũkerwo, "Be patient, ũgũikara haha ĩ kamũira wonete ũingĩrĩte wabici waranĩrie na mũnene witũ." Ũikaraga hau, kaba ũikare hau mũthenya mũgima nginya rĩ wone mathaa nĩ mathira, ndũnonwo. Ũgacoka kĩroko ũgaikara o fominĩ kana gĩtĩ-inĩ kĩu ũgĩeterera kũingĩra wabici. Why don't you give up rĩrĩa ũrathiĩ gwetha wĩra? No ũka give up kana ũgakua ngoro rĩrĩa ũraterera Ngai. Rĩrĩa Ngai already nĩ akwĩrĩte atĩ no ngoka na nĩ anaeka promise zake, he keeps his promise. Why do you give up? Tukuaga ngoro nĩkĩ? Ona niĩ njĩyũragia ũguo, tukuaga ngoro nĩkĩ? Onokorwo rĩrĩa wĩ maybe wĩ line ya supermarket, sometimes nĩ ũthiaga maybe mũno mũno December kana January, back to school kana holidays, ũthiĩ ũgakora line yuma ũmbĩte o kũu nginya haha, but you will be patient until you pay goods icio ũkuĩte. Ndũkuaga ngoro atĩ ũkacitiganĩria ũkauma ũgathiĩ, tondũ nĩ ũcibataire. The same same way, nĩ ũbataire ũtungata umanĩte na kũrĩ Ngai, nĩ ũbataire favor yumanĩte na kũrĩ Ngai, nĩ ũrenda Ngai akorwo agĩkũ comfort thĩinĩ wa ngoro yaku nĩ marĩa ũragerera. Ndũgakue ngoro, be patient, korwo na wetereri atĩ ihinda rĩa Ngai no rĩgakinyanĩria igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Ndĩramwĩrire mũthenya wa ira, God is not too fast. Ngai ndokaga, ndateng'eraga na ndaceragĩrwo. Ngai okaga at the perfect time, kana ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Rĩrĩa ũkinyĩte mũico, rĩrĩa wagĩte nginya mũrata wa gũgũtirĩrĩra, that's when God comes in. Hau nĩho Ngai eyonanagia igũrũ rĩa mũtũrĩre waku, na no oke wage gũtaũkwo. God can come, ihinda rĩa Ngai no rĩkinye igũrũ rĩa mũtũrĩre waku, but you lack something called knowledge and wisdom ya gũtaũkwo. Kĩo mũthenya wa ira tũrahoyaga Ngai atũhe knowledge na atũhe gũtaũkwo, atũhe ũmenyo atĩ rĩrĩa ihinda rĩake rĩakinya kana season igũrũ rĩa mũtũrĩre itũ yakinya, tũgataũkwo na tũkamenya kũmĩramata, because ndamwĩra it's God's timing na it's timing. Ndamwĩra mathaa maticokaga na thutha na matirũgamaga, mathiaga mathiĩte. Koguo waga gũtaũkwo nĩ God's timing, itakupita. Waga gũtaũkwo nĩ God's timing, nĩ ũkũgwa kĩgeranio kĩa Ngai, na wagwa ni hivyo mpaka the next round rĩrĩa akakorwo agĩcerera andũ ake rĩngĩ. Na you don't know, maybe kuoya 20 years, 30 years, tondũ tũronire hai harĩ Ngai mĩaka 1000 no ta mũthenya ũmwe. Koguo ta njĩra, wahĩtũkwo nĩ ihinda rĩa Ngai, God's timing igũrũ rĩa mũtũrĩre waku, waga kũtaũkwo, waga ũmenyo, igĩkupita imeenda. Koguo tũhoye Ngai mũno makĩria atũhe kĩndũ gĩgwĩtwo understanding, knowledge ya gũtaũkagwo, ya kũmenyaga atĩ nĩ ihinda rĩakwa Ngai athanĩte. It is my season ya gũkorwo ngĩrathimwo, it is my season ya gũkena rĩngĩ. Hoya Ngai agũteithie, na ona niĩ ndĩramũhoya mũno makĩria andeithie, because gũtirĩ ũndũ wĩ hinya kana there is nothing difficult ta gũkorwo waiting room-inĩ ya Ngai. And some of us, kana amwe aitũ, nĩ hĩndĩ twĩ thĩinĩ wa waiting room ya Ngai, no tũgakua ngoro, tũgakorwo discouraged nĩ kuona ta Ngai aikarĩte mũno. Ũndũ wa mbere ndamwĩrire, mũtikanahe Ngai timing. Tũtibatiĩ kũhe Ngai mawatho atĩ, sorry Ngai, ndĩrenda kĩndũ kĩna within this period of time. Gũtithiaga ũguo, tondũ wamũhe timing ndĩngĩthiani na yaku, no nĩ ũgũkua ngoro nĩ gwĩkĩrĩra Ngai timing, nĩ amu Ngai nĩ the best time and the perfect time ya gũkorwo agĩgũcugurikĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Yes, ndũkahe Ngai timing, ndũkahe Ngai mawatho. Just send your prayer request, ĩra Ngai nĩkĩ na kĩ ũrabatara, nĩkĩ ũrenda akorwo agĩcenjia thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, and he will do it when it's right for him. Mũririkane, ndaceragĩrwo na ndaikaga atĩa, ndahiũhaga. Ũndũ ũngĩ tũkona, amwe aitũ kana some of us or some of you, we tend to be in hurry of things. Maybe nĩ hĩndĩ ũrenda rĩu biacara yaku, nĩ wahingũra biacara ũmũthĩ kana this week, ũrenda next month ĩkorwo imepick. You are in a hurry of achieving some careers. You are in a hurry ya gũkorwo maybe intercessor thĩinĩ wa kanitha, yet ihinda rĩa Ngai igũrũ rĩaku ũkorwo intercessor Ndĩrĩ ĩrakinyanĩria, but you want to hurry that thing. Iwezi kuwa, iwezi kuwa. Na nikio, I'm sorry to say, amwe nĩtũkĩonaga amwe a atungatĩri aitũ, some are not yet, as in matiĩtĩtwo nĩ Ngai, matietereire gũkorwo magĩtwo nĩ Ngai. They did not wait God to call them. Metwarire thĩinĩ wa ministry, angĩ amwe nĩ ũndũ wa sadaka, marakĩmenya o Sunday, o Sunday ndĩrona ndĩrahotherwo. Angĩ magathiĩ into ministry nĩ ũndũ wa sadaka, angĩ magathiĩ nĩ ũndũ wa fame, no makariganĩrwo atĩ nĩ gũkoragwo na God's timing. Kaba gweterera ihinda rĩa Ngai rĩkinyanĩre igũrũ rĩa mũtũrĩre waku, because everything itaenda smooth. Na nikionaga kwĩna fake churches, fake as in maũndũ marekwo fake. Nĩtuonete nginya angĩ kanitha-inĩ magakĩrĩhwo meke magarũre mdomo yende kando hivi, marĩhwo atĩ nĩ miracle. Nĩkĩ mũtungatĩri ũcio ndetereire ihinda rĩa Ngai rĩkinyanĩre igũrũ rĩake akorwo mũtungatĩri? Alijiita. Nayo ni kitu mbaya sana. Same thing, onawe no unaweza jituma harĩ karia yaku, unaweza jituma harĩ kũhingũra biashara yaku, na ihinda rĩa Ngai rĩtikinyanĩire. Unapata umejaribu biashara 1 2 ciothe cikagũa. Nĩkĩ? Ndũrarĩ na wetereri, ndũretereire ihinda rĩa Ngai rĩkorwo rĩkinyanĩire igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Because when God's timing is there, kana nĩ arĩkia gũkinya, kila kitu inakuwa smooth. Hata uhitaji effort, it will just run smoothly, because God is always with you. Ngai nĩ athianagia hamwe nawe. Ngai nĩ egũgũtongoria, Ngai nĩ egũkũhe guidance, nĩ egũkũhe direction. No rĩrĩ, ihinda rĩa Ngai rĩka atĩa? Rĩakinyanĩria. Sometimes ũgakorwo you are in a hurry amwe gũkorwo ũkĩ-start family. Okorwo ihinda rĩa Ngai rĩtikinyĩte, utaianza kesho. Mũtumia nĩ athire, mũthuri nĩ agũtigire. No ihinda rĩa Ngai rĩrĩa rĩkinyanĩire, it doesn't matter nĩ mũthenya ũrĩkũ, no ũcio mwĩnake, Ngai nĩ akoragwo ena mũbango mwega igũrũ ritũ. Ririkanaga ũguo. He always has the best in us. Na nikio ndĩmwĩraga nĩ gũkoragwo na process ya kila kĩndũ. Hakuna siku utaniambia mũndũ nĩ okĩrire, maybe good example maybe with our mom na reverend, our bishop, nĩ aciarĩtwo. No ũngĩrora wega history life yao, na nĩ matwĩraga on air, matiũkĩrire makĩhingũra Theophilus TV. Asha, they went through, ni waliandikwa kazi, nĩ magerire mathĩna matiganĩte. They went through some challenges citiganĩte, nĩ mandĩkirwo mawĩra, makabutwo, makandĩkwo. It is the process, na Ngai akoragwo na gĩtũmi akakũhĩtũkithĩria macio mothe, nĩguo rĩrĩa agakũrathima na yaku ukahota, utaweza kuitunza, you will be able to take care of it. Koguo if ni season yaku ya gũkorwo ũkĩandĩkwo wĩra this time, nyenyekea, pay, go on with the season, tondũ season nĩ cicenjagia. Na ndamwĩrire no ta riũa rĩarĩ inendanga round, nĩkĩo gũkoragwo na mũthenya na ũtukũ. Season no taguo, ũmũthĩ nĩ kĩrĩro, ĩgathi saku gĩkeno, the other one joyful evil. That's how it goes. Koguo ndũkamake season yaku ũkorwo wĩriragĩria gũkahingũra wĩra waku, season yaku ya kũhingũra wĩra no ĩgakinya. No amba ũkirĩrĩrie harĩa wandĩkĩtwo, ũgĩtagĩrĩra ihinda rĩa Ngai rĩkinyanĩre. Don't be in a hurry, tondũ while you are in a hurry, you'll get disappointed, you will get discouraged, tondũ Ngai ndahwana mũndũ, ekaga indo na mũtaratara, anafanya na utaratibu, because he knows what is best for us. He knows the perfect timing igũrũ rĩa mũtũrĩre witũ. He knows it all. Ngai nĩoĩ. Koguo rĩ, ndũkana he Ngai mawatho na ndũkanamwĩre ũrĩa ũrakĩenda akorwo agĩka igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Just tell him, but don't give him conditions. Ũndũ ũngĩ tũkona, God isn't like human beings, because we hate waiting. Nĩ tũnogaga narua kana nĩ tũmenete gweterera. Nĩ tuoga kĩndũ gĩgwĩtwo patience igũrũ ritũ. Na nĩ ũndũ ũhoro ũcio, rekei tũgũrwo tũgĩkĩrio hanini, na ndacokeria no tũrathiĩ na mbere na kuona ũrĩa tũbatiĩ gũkorwo tũgĩeterera kana gũkorwo na wetereri tũgĩeterera ihinda rĩa Ngai rĩkorwo rĩgĩkinyanĩra igũrũ rĩa mũtũrĩre witũ. Ndũgakorwo ũgĩthiũra mĩtambo yaku ya Theophilus. Rĩrĩa Jehova agetana gĩtĩ-inĩ gĩake gĩtheru, hĩndĩ ĩyo Jesũ arahũkie umbĩte ũthingu ta nguo. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene, tondũ nĩguo akaingĩrio mwĩtwa na irĩkanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Gatũrũme nĩagakorwo athiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti, na rũhiũ rumĩte kanua rwakanage ta kĩmũrĩ. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Mĩako ya kĩhooto yoe ĩtuĩke mũcibi wake, ningĩ nyitie ũhoro wa ma ta njũgũma ya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kũrĩ ciana cia ũthamaki gathinĩkanio kwa ngoma, kĩeha na kĩnyarirĩko kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nokĩo gĩkamũtongoria, nĩetĩkĩrwo agae muoyo nake aregwo athiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Oh, hallelujah. Jehovah nũhotagwo, nĩũrĩ hinya mũingĩ. Hallelujah. Nĩngeretie. Mũrata wa Ngai. Ũhinyi wĩ mũthondeki, wĩ mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩ ũhihinyĩte, nĩ ũthondekete, ũkandura ũkandua, Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. Haleluya. Ngai witũ arogocwo. Na akũrathime na agwĩke maũndũ mega. Njĩtagwo Reverend Rachel Wakuria na makĩria ma ũguo nĩ honokete. Jesu nĩ mwathani. Oka gũgwĩtĩra mahoya Friday ya mweri 5 mweri wa 8 marĩa tũmetaga our monthly prayers. Tũgakorwo kũrĩa itũra rĩa Njatha-inĩ Ngomongo Marurui. Tũkũnyitĩte ũgeni na wĩ karibu sana mũthenya ũcio wa Friday ya mweri 5 mweri wa 8 na nĩ mwaka ũyũ. Ririkana mũthenya ũyũ mũnene wa Friday ĩno hĩndĩ ya monthly prayers tũgakorwo na ihinda rĩa gũthaitha Ngai igũrũ rĩgiĩ ithurano iria twerekeire. Nĩ tũgathaitha Ngai igũrũ rĩakwa na igũrũ rĩaku, igũrũ rĩa njiarwa citũ, tũthaithe Ngai igũrũ rĩa athuri aitũ, tũthaithe Ngai igũrũ rĩa atumia aitũ, tũthaithe Ngai igũrũ rĩgiĩ aciari aitũ ona ciana citũ, tũthaithe Ngai igũrũ rĩgiĩ mawĩra maitũ, tũthaithe Ngai ona igũrũ rĩgiĩ matũũra maitũ na mĩciĩ itũ. Nĩ ũgoka tondũ nĩ Friday ya mweri 5 mweri wa 8 thĩinĩ wa monthly prayers, na nĩ mũthenya ũcio tũgakorwo ũrĩ mũthenya wa mathaithana. Ngai akũrathime na ũgoka na mũrata. Ũngĩenda kũmenya harĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo ĩrĩ, nĩ harĩa wumanĩte na Nairobi town, no ũgere ya Marurui. Wakinya Marurui nĩ kĩanda kĩa Marurui, ũgũikũrũka o hanini na nĩ ũkũigĩrwo handũ hetagwo Ngomongo stage, ũkũingĩrwo magũrũ. Kana hihi umanĩte na Nairobi town, no woe ngari cia gũka na Kahawa West, ũke wĩigĩrwo gatagatĩ-inĩ ka Zimmerman na 44. Nĩ harĩ ndaraca ĩ hau, wona wacukĩra hau, wona wacukĩra hau ũgakora nduthi ci hau, woe bodaboda ĩmwe ĩrĩhagwo ciringi 50 makũrehe nginya Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo Marurui. Umanĩte na Thika Road ũkoimĩra harĩa stage-inĩ ya Thika, ũke nginya Roysambu, woe matatũ cia gũka na Kahawa West, umĩre hau stage-inĩ ya Ngomongo, woe bodaboda. Ona wona ũgĩtuĩkanĩria kĩwanja, ndũkanamake nĩ kĩwanja kĩu ũgatuĩkanĩria. Wĩ karibu sana mũthenya ũcio wa Friday ya mweri 5 mweri wa 8 hĩndĩ ya monthly prayers. Nĩ tũgakorwo na ndungata ya Ngai Bishop John Githiri, ona niĩ Reverend Rachel no ngakorwo ho, na ndungata iria ingĩ itungataga thĩinĩ wa Theophilus Churches na atungatĩri arĩa matungataga makanitha marĩa mangĩ, arata aitũ. Na oho nĩ tũgakorwo na Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndũkanatĩre, na mũthenya ũcio tũkaũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Ngai akũrathime ũkĩharĩrĩria gũka mũthenya wa mweri 5 Friday hĩndĩ ya monthly prayers. Rathim. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Thĩinĩ wa tabarĩra ya mwĩhoko mũtũrĩre kuma rĩrĩa nyambĩrĩirie ũrĩa cihandire thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ngai wa mwero kũrathima mũno. No tũrathiĩ na mbere na topic itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Tũrarĩrĩria kĩndũ gĩgwĩtwo God's timing, kana ihinda rĩa Ngai rĩakinyanĩra igũrũ rĩa mũtũrĩre witũ. Maũndũ mothe makoragwo me sawa sawa, makoragwo me shwari, makoragwo me chonjo rĩrĩa tweterera kana twakorwo na kĩndũ gĩgwĩtwo wetereri thĩinĩ witũ, na tũgakorwo na wetereri tũgeterera Ngai akorwo akĩ fulfill the purpose that he had for us rĩrĩa akĩtũrehire thĩ ĩno. Rĩu twacokereria na tũgũkorwo tũgĩthoma ibuku rĩa James chapter 5 verse 7 and 8. James chapter 5 verse 7 and 8 na ĩrauga atĩrĩrĩ, be patient therefore brothers until the coming of the Lord. See how the farmer waits for the precious fruit of the earth, being patient about it until it receives the early and the late rains. Verse 8, you also be patient, establish your hearts, for the coming of the Lord is at hand. Hope ni mwakeigua hau. James chapter 5 verse 7 and 8. Ate, be patient. For the coming of God is at hand. O ta ũrĩa mũrĩmi etagĩrĩra rĩrĩa agĩkunĩkĩra mbegũ ciake tĩri-inĩ, the person is being patient, kana the farmer akoragwo e patient. Mwenye ndĩramenya nĩ mũkĩrĩmaga ona waru, mboco, mbembe, nĩ mũkoragwo na wetereri mũgĩeterera ikorwo ingĩ mvua ya kwanza kana mbura ya mbere ikiura, cigagĩkunũka kuma tĩri-inĩ, ciganeneha hanini, mbura ĩngĩ ĩgakiura, those all stages mũkoragwo mwĩ patient nginya rĩrĩa mũkakĩgetha kĩrĩa mwahandire. Ona patience ĩyo nĩ tũrabatara ya ku exercise rĩrĩa tũreterera ihinda rĩa Ngai ĩkorwo ĩgĩkinyanĩra igũrũ rĩa mũtũrĩre witũ. We need the same patience because Ngai nĩ akoragwo na mũbango mwega igũrũ ritũ. He knows what is best for us. No ta ũrĩa mũciari akĩmenyaga what's the best for the kid. Nĩ ũramenya ndũbatiĩ kũmũhe thwiti, maybe rĩrĩa ena homa ndũbatiĩ kũmũhe maĩ mahehu. You know that as a parent. Ona Ngai nĩ amenyaga ndibatiĩ kũrathima ng'ania mahinda maya because maybe there is consequences akũrathima ihinda rĩu. Ndĩmwĩre ona ngoma ndakenaga rĩrĩa wĩna connection njega na Ngai, rĩrĩa wĩna bond njega na Ngai waku, ndakenaga. He is not always at peace. Koguo ona Ngai nĩ aroraga maũndũ mamwe, ona nĩ aroraga arĩa makũ the surrounding you, acio mwĩ nao, acio ũreta arata, acio ũreta family members, acio ũreta sisters and brothers, akamenya ĩyo ndamũrathimĩra haha, irathimo ici ciothe ciku zinita cigoka bũrũri ciothe cithire. Koguo rĩ, Ngai nĩ akoragwo na reason ya kila kĩndũ. Ngacoka ngona wa Timothy Mokoria mwena wa Facebook arauga we have to pray for God mercies. Aha, ask him to teach and show us his ways. Amen. As it is written in the book of Psalms chapter 25 verse 3. Akauga none who waits for the Lord is put to shame. Nĩma. Gũtirĩ mũndũ waneterera Ngai, Ngai akamũconora. God does not disappoint. Na nikio ndĩmwĩraga tigai ku stop putting your hope, faith harĩ mũndũ. Nikio twerwo Ngai ndahuana mũndũ, Ngai ndangĩkũ disappoint, Ngai ndangĩkũhenia ũrĩa mũndũ angĩka. Ngai ti mũhenania, Ngai ndangĩkũ disappoint. Ngai akwĩrĩra nĩ agũka, he fulfills his promises, not like us human beings. Ũmũthĩ no ngwĩrĩre kĩndũ kĩega, Monique, Monique, no ngwĩrĩre kĩndũ njage kũhingia because I'm a human being. No Ngai ndahuona mũndũ, koguo kĩrĩa akwĩrĩra no akahingia. The purpose ĩrĩa enayo igũrũ rĩa mũtũrĩre waku no akahingia, no agatũma ikinyanĩre because he's a pro, God, he's a promise keeper. God is a promise keeper, ndahenanagia. Aha, tũgathiĩ na mbere tukona it's in the waiting room that we learn. Rĩrĩa twĩ process-inĩ iyo ya wetereri, rĩrĩa tũreterera Ngai akorwo akĩ kana rĩrĩa tũreterera ihinda rĩa Ngai kana God's timing igũrũ rĩa mũtũrĩre witũ, we learn some few things. Ũndũ wa mbere tũka gũkorwo na trust, how to put our trust in God, tondũ waga trust ndũngĩkorwo na wetereri, waga gwĩtĩkia ndũngĩkorwo na wetereri. You will give up, no gũkua ngoro na hinya. Ũndũ wa kerĩ tũgacoka tukona that's where we grow, well, that's where God grows us and builds us our characters, atĩ mĩtugo itũ, our character, hau nĩho Ngai akoragwo agĩtuaka na akitumulia tabia zetu. Third thing nĩ ũkoragwo you grow spiritually. Niki? Because in the process ni ura unajifundisha kutrust God, you keep your hope in God, ũgakĩa na wĩtĩkio, ũkaiga mwĩhoko waku harĩ Jesu. Na within those things nĩ ũthiaga na mbere na kũhoya ũtagũtigithĩria. Na the second thing, ũka rejoice mahinda marĩ mothe kana ũgacokeria Ngai ngatho mahinda marĩ mothe, no matter the situation. Na weka ũguo you keep growing, you building your character as a Christianity. You're building your character na Ngai agakorwo wa gũgũteithia na agakũruta maũndũ mere matatũ. Na through that pain kana ruo rũrĩa tũkoragwo tũkĩgerera rĩrĩa tũreterera Ngai, it helps our spiritual inner spiritual part of us get stronger. Ũndũ ũngĩ tũgacoka tũkona God is much interested in you, atĩ Ngai ena interest nĩ ũndũ waku. Njũria nĩkĩ ndarĩ interested na indo icio ũramũhoya? Maybe whatever you want to accomplish, maybe ni career, maybe unataka kugraduate, you are in a hurry to be a graduate, you are in a hurry to start up a business. Ngai ndakoragwo interested na maũndũ macio mothe, ndakoragwo interested na ngari ĩyo ũrenda kũgũra, no akoragwo interested nawe, you as an individual, not the things that you want to accomplish. Ti maũndũ macio mothe ũrenda kũhingia thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, Ngai ndakoragwo interested na macio. Nĩkĩ? Being a graduate ũkamĩtiga gũkũ, being a mother to the family ũkamĩtiga kũ gũkũ, ũgathiĩ ta individual, ti nyina wa ng'ania, ti mwana wa ng'ania, ti boss kana CEO wa kambuni ĩna. Ciothe tũgatiga kũ gũkũ. That's why God, rĩrĩa his timing is the best, atwĩra his timing is perfect, ndakoragwo interested na maũndũ macio mothe ũrenda ku accomplish. Maybe ũrenda gũtuĩka the most popular kana the most known business person thĩinĩ wa thĩ, thĩinĩ wa Kenya, thĩinĩ wa country ĩrĩa ũrĩ. God is not interested in those things. God is interested in your character and you. Na the character is you. God is interested na kĩu gĩ thĩinĩ waku, tondũ nĩkĩo ũgathiĩ nakĩo matu-inĩ. Okorwo mĩtugo yaku not being kind, Ngai nĩ akoragwo interested na that thing inside you, not the things marĩa ũrenda kũhingia. Koguo rĩ, the character, ta wĩthuthurie character yaku ĩhuana atĩa ũndũ wa mbere. Are you a giver? Are you a kind person? Kana wĩ mũndũ rude, wĩ mũndũ arrogant? Mbia wĩna mbia nginya cigagũtũma ũgatuĩka mũndũ arrogant, atĩ nduonaga andũ acio angĩ tarĩ andũ, atĩ nĩwe ũtwaraga tithe nene kanitha. Ai, kĩndũ kĩa mbere nĩ gĩaku ever. Nyenyekea, be humbled, tondũ Ngai nĩ arora character yaku ĩhuana atĩa. Winclair, Ngai nĩ ararora character yaku ya thĩinĩ ĩhuana atĩa. He looks at the character so that ihinda rĩake kana his God's timing rĩkinyanĩre igũrũ rĩa mũtũrĩre waku, so that he can grant you your heart desires. Ambaga gũthuthuria ngoro yaku, mĩtugo yaku ĩhuana atĩa. Na nĩkĩo we go through that process of in a way drama ĩretwo waiting room. Nĩkĩo we undergo the waiting room process, tondũ Ngai nĩ arenda kuona character yaku, kana wĩ mũndũ patient, kana wĩ mũndũ wa gũkua ngoro na ihenya. Nĩ ũkũmũtiganĩria ahana ta araikara mũno. He looks at the character nĩguo akamenya kana we you are worth it kũrathimĩrwo kĩndũ kĩu ũramũhoya. God looks at your character, because the character nĩyo ũgakorwo ũgĩthiĩ nayo kũrĩa matu-inĩ. But ũndũ wa kerĩ, ũmenya maybe wĩyũragia karĩ kũ ndahĩtirie, kwani where did I go wrong? Maybe kuma rĩrĩa waciarirwo you found yourself in a background ya mathĩna, background yes, maybe mwĩna mbia, mũtirĩ athĩni, no ya maruo day in day out, nĩ kĩrĩro gĩkĩ nĩ gĩathira, kĩrĩro gĩkĩ kĩngĩ, no a background of pain, you going through a lot. Ti atĩ ndũrĩ mwega, ti atĩ Ngai nĩ akũriganĩirwo, Ngai nĩ akũĩ, Ngai ndakũriganĩirwo, no aroraga ngoro yaku, aroraga character yaku. How do you portray your character? Yes, maybe ũthiaga kanitha ũgakĩina ũgakĩina ũgagĩthambia kanitha, no mĩtugo yaku my friend, ndĩrakenia Ngai. Agakorwo wa gũthiĩ na mbere na gũkũiga waiting room mũno makĩria. Koguo rĩ, let's check on our characters. Mĩtugo itũ ĩhuana atĩa? Mĩtugo itũ nĩ ĩrakenia Ngai kana nĩ magigi maitho-inĩ ma Ngai? How is your character? When you Winclair, you're the one who know How your character is. Niĩ ndioĩ. Monique, Monique, we nĩ weoĩ. Watimo, nĩ inyuĩ mũĩ. Nancy Nyambura, Nancy Kamau, nĩ inyuĩ mũĩ ũrĩa character cianyu cihuana. If you want God to do something for you, look at yourself first. Na nĩkĩo ndamwĩrire the other day, okorwo ũhoyaga Ngai akorwo agĩkũhe thayũ, let it start with you. Be a peacemaker wherever you are. Ũrenda Ngai akũhe cheo ama akwambatĩrie, you will, wendete leadership, maybe ũkoragwo na kĩheo kĩu no ndũkĩrutithagia wĩra. First start and being a good leader around you. Okorwo nĩ family yanyu, korwo example njega ya leader. Yes, okorwo wendete kwendwo nĩ andũ, wendo reke wambie nawe. Geithagie kila mũndũ. Geithagie kila mũndũ. Na tukiugaga ona wakĩrathimwo na ngari, geithagia andũ, tondũ no ĩrĩthũka na nĩ ũrĩbatara ũ mechanic. Koguo wamũhĩtũka bara na matharaũ yathiĩ yathũkĩra hau, mechanic ndangĩgũteithia. Koguo rĩ, aha, wĩrore wega na ũkorwo wa gwĩthuthuria mĩtugo yaku ihana atĩa. Maybe wĩ mũndũ ũrĩa umevalia ngozi ya kondoo, mle ndani ni mbwa mwitu. Umevalia ngozi ya kondoo, ũreterere ihinda rĩa Ngai rĩkinyanĩre atĩ igũrũ rĩa mũtũrĩre waku, in hali kule ndani, yani moyoni mwako, chui. Na mara chui ni ya kũrĩa kila kĩndũ na kila mũndũ. Koguo you end up eating everybody and everything you get. You destroy. Koguo kama wewe ni chui, jichunguze. Kama umevalia ngozi ya kondoo, ivue na uambie Mungu akusaidie kuondoa hiyo chui ndani yako. Be a good person, be kind. Ũtheru reke wambie nawe thĩinĩ. Yes. Let it start from you. Whatever you want, reke yambie nawe, so that God can give you more. Tondũ maugaga whatever you give, you will receive. Put it in your heart. Ũrĩa tũgũkorwo tũgĩkĩrio hani tũrogĩtha, ndũgakorwo ũgĩthiũra mĩtambo na inyuĩ mwena wa Facebook, YouTube, na ũranyamũkĩra mwena wa YouTube, wa YouTube ndũgakorwo ũkiuma thĩinĩ wa on air. Nĩ ngũcokereria kahinda gatarĩ kũraya. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Hinyi wĩ mũthondeki, wĩ mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩ ũhihinyĩte, nĩ ũthondekete, ũkandura ũkandua, Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. Haleluya. Ngai witũ arogocwo na akũrathime na agwĩke maũndũ mega. Njĩtagwo Reverend Rachel Wakuria, na makĩria ma ũguo nĩ honokete. Jesu nĩ mwathani. Oka gũgwĩtĩra mahoya Friday ya mweri 5 mweri wa 8, marĩa tũmetaga our monthly prayers. Tũgakorwo kũrĩa itũra rĩa Njatha-inĩ, Ngomongo, Marurui. Tũkũnyitĩte ũgeni na wĩ karibu sana mũthenya ũcio wa Friday ya mweri 5 mweri wa 8 na nĩ mwaka ũyũ. Ririkana mũthenya ũyũ mũnene wa Friday ĩno, hĩndĩ ya monthly prayers, tũgakorwo na ihinda rĩa gũthaitha Ngai igũrũ rĩgiĩ ithurano iria twerekeire. Nĩ tũgathaitha Ngai igũrũ rĩakwa na igũrũ rĩaku, igũrũ rĩa njiarwa citũ, tũthaithe Ngai igũrũ rĩa athuri aitũ, tũthaithe Ngai igũrũ rĩa atumia aitũ, tũthaithe Ngai igũrũ rĩgiĩ aciari aitũ ona ciana citũ, tũthaithe Ngai igũrũ rĩgiĩ mawĩra maitũ, tũthaithe Ngai ona igũrũ rĩgiĩ matũũra maitũ na mĩciĩ itũ. Nĩ ũgoka tondũ nĩ Friday ya mweri 5 mweri wa 8 thĩinĩ wa monthly prayers, na nĩ mũthenya ũcio tũgakorwo ũrĩ mũthenya wa mathaithana. Ngai akũrathime na ũgoka na mũrata. Ũngĩenda kũmenya harĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo ĩrĩ, nĩ harĩa wumanĩte na Nairobi town. No ũgere ya Marũrũi. Wakinya Marũrũi-inĩ, kĩanda kĩa Marũrũi, ũgũikũrũka o hanini na nĩ ũkũigĩrwo handũ hetagwo Ngomongo stage, ũkũingĩrwo magũrũ. Kana hihi umanĩte na Nairobi town, no woe ngari cia gũka na Kahawa West, ũke wĩigĩrwo gatagatĩ-inĩ ka Zimmerman na 44. Nĩ harĩ ndaraca ĩ hau, wona wacukĩra hau ũgakora nduthi ci hau. Woe bodaboda ĩmwe ĩrĩhagwo ciringi 50, makũrehe nginya Theophilus Church, Njiathainĩ, Ngomongo, Marũrũi. Umanĩte na Thika Road, ũkoimĩra harĩa stage-inĩ ya Thika, ũke nginya Roysambu, woe matatũ cia gũka na Kahawa West, umĩre hau stage-inĩ ya Ngomongo, woe bodaboda. Ona wona ũgĩtuĩkanĩria kĩwanja, ndũkanamake nĩ kĩwanja kĩu ũgatuĩkanĩria. Wĩ karibu sana mũthenya ũcio wa Friday ya mweri 5 mweri wa 8, hĩndĩ ya monthly prayers. Nĩ tũgakorwo na ndungata ya Ngai Bishop John Gĩthiri, ona niĩ Reverend Rachel no ngakorwo ho, na ndungata iria ingĩ itungataga thĩinĩ wa Theophilus Churches, na atungatĩri arĩa matungataga makanitha marĩa mangĩ, arata aitũ. Na oho nĩ tũgakorwo na Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndũkanatĩre, na mũthenya ũcio tũkaũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Ngai akũrathime ũkĩharĩrĩria gũka mũthenya wa mweri 5, Friday, hĩndĩ ya monthly prayers. Rathimo. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Abiria thecwo na rũhiũ nĩ Kaini akĩũragwo. Nuhu nĩanyarirĩkire ngoro agĩaka thabina, yarĩke kĩmũhonokia maĩ mao akĩruta igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ gũkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ, Jerusalemu njerũ. Kũrathimithia ndũrĩrĩ ciothe nĩ Iburahĩmu, nake nĩonire mathĩna bũrũri wa Kanani, akĩenda kũruta mwana wake atuĩke. Arĩa marĩ ngoro ũthũ makĩnegenia Musa, Jehova maringie rũĩ magĩcoka gũkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ njino. Danieli aikio irima rĩna mĩrũthi akĩmĩhota, rũcinĩ akĩroka kuma na gĩkeno kĩnene. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ, Jerusalemu njerũ. Atũrũme nĩathaithire Jehova mwĩtĩkĩrie mahũrane na Caitani atuĩke wa igongona, agĩtembũrangwo mwĩrĩ mbari kiura thakame na maya gĩkũra andũ othe kwĩ ngoma ithe agĩkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ, Jerusalemu njerũ. Abiria thecwo na rũhiũ nĩ Kaini akĩũragwo, Nuhu nĩanyarirĩkire. Aitĩrĩria maĩ maho akĩruta igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩũkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Rĩrĩa Jehova agetana gĩtĩ-inĩ gĩake gĩtheru hĩndĩ ĩyo Jesũ arahũkie umbĩte ũthingu ta nguo nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene tondũ nĩguo akaingĩrio mwĩtwa na irĩkanĩro nyũmba rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Gatũrũme nĩagakorwo athiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanage ta kĩmũrĩ nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nĩakoya kĩhooto yoe gĩtuĩke mũcibi wake ningĩ nyitie ũhoro wa mata njũgũma ya ũthamaki nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kũrĩ ciana cia ũthamaki gathi-inĩ kanio kwa ngoma kĩeha na kĩnyarirĩko kũu nĩkuo igacemania nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria gĩetĩkĩrwo agae muoyo nake aregwo athiĩ kwa ngoma nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Gĩcunjĩ kĩho Tũgateithũrana nginya mũthia, tũrawe mwĩhokeku nginya mũthia. Nĩnjuanĩrwo ĩno ndĩrĩ mũnene, kuhĩrĩria inyuothe agima na ciana, no mũikarĩte o nginya mũkĩre, mĩnoga mĩte yũkai tũrũthiĩ. Angĩ moragia ũhoro umaga nakũ, nĩ ũndũ matirĩ mawenjera wega, no nĩ Ngai wendaga kũrutana ma, atĩ ndareka mũndũ akoima na thutha. Ũcio twetĩkirie thĩinĩ wa mũndũ, na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka, wĩtĩkio tarĩ meko ũcio nĩ mũthatu, no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane. Mwaheirwo roho ũcio atuĩke kĩmũrĩ, itho cia itho akamũgũragĩria, ma mũndũ mothe marĩ na mũthia, ona mangĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ. Tondũ rwanangĩte kĩmera, no harĩ matuĩro marĩa matuĩtwo, cirotemanĩtio nja ĩno mũmĩũĩ, no Ngai akwo we ndakĩkaga. Twĩgũithiei mbere ya Ngai witũ, twĩhurĩire imũhu mwĩtĩo wage, tũmũthaithe tũgĩitaga maithori, twĩhumbĩire kũnio nginya ikũmĩre. Maũndũ no merĩ marĩa marĩ ho, mwaki kana muoyo mũndũ ecũranie, Jehova na magai merĩ makũgayania, na nĩakahe mũndũ na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, mũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo, ndakarĩe mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire, arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũru agĩũkĩra, Ngai akĩmũingata na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, Ũkwĩrwo tiga ũrĩa kwerirwo tene. Tene merire akĩmathaithaga na matiĩtĩkie maĩ maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ. Ona thũ ciaku no cikamenya ihinda rĩa Ngai rĩakinyanĩria. Koguo rĩ, menyeria ngoro yaku gũkorwo na wetereria gwetagĩrĩra ihinda rĩa Ngai rĩkinyanĩre igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Karibu sana, ngenda gũgũcokeria ngatho o rĩngĩ we ũretĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na thini, wathi na mbere kũnyitanĩra hamwe nani kuma rĩrĩa nyambĩrĩirie nginya thaa ici, na nĩ ũkorwo nĩ hĩndĩ wanyitanĩra hamwe na ithuĩ. Karibu sana. Mũthenya wa ũmũthĩ tũrarĩria kĩndũ gĩgwĩtwo God's timing, kana gũkorwo na wetereri tũgĩeterera ihinda rĩa Ngai rĩkinyanĩre igũrũ rĩa mũtũrĩre witũ. Kwa hivyo karibu sana na don't worry, tugaga better late than never. Kaba ũcio wĩkinyĩtie gũkĩra ũcio ũtaneka atĩa ũtana tune in. Koguo Ngai wa muoyo aromũrathima ũranyamũkĩra mwena wa Facebook, mwena wa YouTube ona TV yaku. Karibu sana na andũ a TV mũtikae kũriganĩrwo, no ndĩrona nĩ mũrakĩona namba ya SMS ĩ harĩa igũrũ nĩyo 0720 444 na yandĩkwo SMS stroke WhatsApp, no WhatsApp hau okorwo ndũrĩ na SMS na ũkĩrĩ na bundles data ndũkaigue thĩna, korwo ũgĩtũma SMS yaku kũu na Ngai wa muoyo no agũkũrathima na nĩtũgũkorwo tũkĩamũkĩra ndũmĩrĩri yaku na njĩra ĩrĩa ĩbatiĩ. Just know you are loved in Theophilus na we value, nĩ tũ value kĩrĩa gĩothe mũgĩtwĩraga, nĩ amu twĩ haha nĩ ũndũ wanyu na mũno makĩria twĩ haha nĩ ũndũ wa Ngai ũrĩa ũtũmbire. Koguo rĩ, karibu sana. Next Bible verse tukĩrĩkĩrĩria harĩ mabuku-inĩ maitũ ma ũmũthĩ. Ũmũthĩ twambĩrĩrie na Isaiah chapter 20 verse 18. Okorwo nĩ hĩndĩ ũranyitanĩra hamwe na ithuĩ, Isaiah chapter 30 verse 18. Twacoka twathiĩ ibuku-inĩ rĩa James chapter 5 verse 7 and 8, na rĩu tũrathiĩ ibuku-inĩ rĩa mũico nĩrĩo Psalms chapter 27 verse 14. Psalms chapter 27 verse 14. Na tũrenda kũigua ũrĩa Ngai aratwĩra igũrũ ya gũkorwo na kĩndũ gĩgwĩtwo wetereri, tũgĩeterere ihinda rĩake rĩkinyanĩre. Aha, aratwĩra atĩrĩrĩ, wait for the Lord, be strong and take heart and wait for the Lord. Atĩtĩrĩra Ngai, wehe hinya, take heart na Gĩkũyũ, take heart na wait for the Lord. Atĩ weterere Ngai, korwo na wetereri harĩ Ngai, be strong, Ngai nĩ akwĩrĩte wehe hinya, gũtiramakania which kind of storm ũracemania nayo, gũtiramakania thũ cigũkĩrĩire nginya ha, it doesn't matter. Na nĩkĩo mũini ũcio ũgwĩtwo Shiro Digital akiuga ihinda rĩa Ngai rĩakinyanĩra gũtirĩ mũndũ ũtakamenya. Koguo thũ ici cirathiĩ na mbere gũgũkinyangĩrĩria gũgwĩkĩrĩra maũndũ na ũtaugĩte, kũgũigĩrĩra igenyo. Don't worry, wehe hinya. Nĩ wĩrĩtwo ibuku-inĩ rĩa Psalms at chapter 27 verse 14, atĩtĩrĩra Ngai na wĩke, wehe hinya. You will face tribulation. Jesu nĩ atwĩrire atĩ no mũgacemania na mathĩna, no mũgacemania na challenges citiganĩte kũu thĩinĩ wa thĩ, no rĩrĩ, I have overcome the world. Atĩ ena hinya igũrũ rĩake rĩa thĩ ĩno, this world, na agatwĩra I have mercy on you. Koguo rĩ, tamenya atĩ Ngai nĩ amenyaga marĩa ũragerera, atĩ Ngai nĩ mũgarũrania. Kĩndũ kĩrĩa kĩngenagia nĩ kũigua atĩ Ngai nĩ mũcenjia, Ngai nĩ mũgarũri. Na ndamenyerire ũguo rĩrĩa Reverend Rachel Wakuria ainire rwĩmbo rũu, atĩ Ngai we mũcenjia na Ngai we mũgarũri. Nĩ ma Ngai nĩ acenjagia situation ĩrĩa andũ marakuonagĩrĩria Ũgakorwo ona matirenda moko mao mareka ũũ, marenda tu gũkũgeithia ti gwĩka ũũ rĩngĩ. Just want to say MC Mjango, mwathani agocwo mekaga ũũ. Ti ũũ. A season ya gwĩka ũũ nĩ ĩreka gũthira. They will be doing this makĩenda gũkũgeithia. They will humble themselves before you. Tondũ Ngai nĩ mũcenjia. Na rĩrĩa arĩkia kũharũrũka thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, rĩrĩa ihinda rĩake rĩakinya igũrũ rĩa mũtũrĩre waku, everything changes. Everything changes in your life. Okorwo ndũrarĩaga balanced diet, ũkambia kuona ka avocado, nĩwona mbia cia avocado. You know, ya gũtukania na kĩ? Na thũkũma na mũtũrĩre ũgathiĩ na mbere. He changes everything when the right time comes. Ndũkandamwĩra ndũmũtikanekĩrĩre Ngai conditions. Tondũ wekĩrĩra Ngai conditions, we nĩwe ũkũmĩra. Tondũ maybe one hĩndĩ ndambĩrĩria biashara, I personally example, ndĩrenda by the third month, maybe ndambĩrĩria biashara ya kwendia ngari. Within the third month, ndĩrenda ngorwo ndĩkĩtie stock ya mbere na ndĩna faida mũhuko. Mindset yakwa ngamĩset ũguo. The first month ĩgagĩũka ndinendia kĩndũ, ya kerĩ ĩgagĩũka kahĩtũka ndinendia ona taĩri ya ngari, ya gatatũ o taguo. Ndeka atĩa? What I will do nĩ gũkua ngũkua ngoro, because what I had set in my mind ndĩnakinyanĩra. We nĩwe ũkũmĩra, na it will be disadvantage to you, tondũ ũgũkorwo discouraged, nĩ ũgũkua ngoro na ũkorwo ũkĩaga wetereri harĩ Jesu. Na ndamwĩra, maybe hau ũrakwĩra ngoro rĩ, hau ũrakorwo discouraged nĩ gũthiĩ kanitha rĩ, maybe hĩndĩ ĩyo nĩguo Ngai araharũrũkagia mũraika thĩinĩ wa kanitha kana kĩgongona kĩrĩa ũthomaga akũrathime. Na nĩ wakua ngoro wauga ona ndigũcoka gũthiĩ kanitha. Nĩ wateanĩria kanitha, nĩ wariganĩrwo nĩ Ngai. Sunday ĩrĩa watiga gũthiĩ kanitha, nĩyo Ngai maybe ararĩharũrũkia mũraika, kana Ngai agakĩharũrũkia mũraika akakwaga kĩrathimo gĩaku until the next season ĩrĩa ũtoĩ nĩ rĩ, tondũ tũronire mĩaka ngiri kana mĩaka ngiri no ta mũthenya ũmwe harĩ Ngai. Koguo ta wĩyũrie, if mĩaka ngiri no ta mũthenya ũmwe harĩ Ngai rĩ, what if he decides to take 2 weeks nĩguo akorwo agĩcokeria? Icio nĩ mĩaka ĩigana ũgakorwo kũ? Koguo rĩ, let's pray to God atũteithie na kĩndũ gĩgwĩtwo knowledge, na tũgataũkĩrwo atĩ it is God's timing igũrũ rĩa mũtũrĩre wakwa, atĩ Ngai nĩ arĩkia kũharũrũka thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. It is my time gũkorwo ngĩgwatĩra irathimo ciumanĩte na gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai. Hoya Ngai, hoya Ngai agũteithie tu, tondũ yahĩtũka wagwo kĩgeranio kĩa Ngai ni hivyo. Ta wĩrĩrie Ngai akiuga nĩ gũcoka mĩaka 100,000 kana ũgakorwo kũ. Koguo rĩ, hoya Ngai mũno makĩria, na ũkorwo na kĩndũ gĩgũtũrũ nĩ akwĩre ibuku-inĩ, be strong. Hau nĩho key ĩrĩ, atĩ wĩhe hinya. Warumwo, wanyũrũrio, Hana nĩ anyũrũrio nĩ Penina, ti ndarĩ na mwana. No Hana ndateire wetere, akupoteza hope and faith harĩ Ngai. Athire na mbere na kũhoya Ngai, na agĩkorwo na kĩndũ gĩgwĩtwo wetereri e thĩinĩ, ti wetereri mũtheri, wetereri wĩ thĩinĩ wa Jesu kana wĩ thĩinĩ wa Ngai. Na Ngai nĩ amũririkanire na akĩmwehereria gĩconoko na kũnyũrũrio kũingĩ, akĩmũrathimĩra mwana ũgwĩtwo Samueli. Koguo nawe rĩ, nĩ hĩndĩ mwana waku Samueli e njĩra. It is when Ngai arenda gũka gũkũninĩra gĩconoko, nĩ hĩndĩ Ngai arenda gũka gũkũninĩra mĩtangĩko ĩrĩa wĩnayo ngoro-inĩ yaku. No wakua ngoro rĩ, Ngai agũkũninĩra atĩa? Wakorwo discouraged rĩ, watiganĩria Ngai rĩ, agũgũteithia atĩa? Enda Ngai, mũrũmĩrĩre, wĩhe hinya. You've been told, be strong and wait for the Lord. Ndiramaka nĩ ũkorwo ũrĩaga ngima na cumbĩ. A day is coming, nĩwe ũrĩcinathagia nyama kũrĩa. A day is coming. A day is coming. Ndamwĩrire acio makwĩraga atĩ wĩna Sunday best igĩrĩ. A day is coming. Nĩ ũrĩma directiga harĩa collections iria ciraumĩra cirĩ. Koguo rĩ, have faith in God. Gĩa na wĩtĩkio atĩ Ngai witũ nĩ mũcenjia, atĩ Ngai witũ nĩ agarũraga mũtũrĩre waku, nĩ agarũrĩte mũtũrĩre wa 1 2 3 andũ erĩ atatũ. Ona waku angĩaga kũgarũra nĩkĩ? Angĩaga gũcenjia nĩkĩ? Okorwo no acenjirie, nĩ acenjirie wakwa rĩ, angĩaga gũcenjia waku nĩkĩ? Okorwo nĩ acenjirie mũtũrĩre wa sister yaku, mwa brother waku, brother yaku rĩ, angĩaga gũcenjia yaku nĩkĩ? Wamũrũmĩrĩra, wamwĩtĩkia na waiga mwĩhoko waku harĩ Jesu, ti harĩ andũ. Ndamwĩrire mũndũ no akũ disappoint ũmake ta metha. Somebody can disappoint you. Mũndũ no atũme ũingĩre thĩinĩ wa depression. Mũndũ no atũme wĩnyarare. Nĩ kũiga mwĩhoko waku harĩ mũndũ. Nĩkĩo ndamwĩraga atĩ kwĩna mũndũ ugaga I can't do it, I can't survive. Maybe itarĩ na mũthuri wakwa, itarĩ na mũtumia wakwa. Who told you? Atĩ itarĩ na mũtungatĩri wakwa niĩ ndirĩ kĩndũ. Atĩa? Aya. The same God they serve. It's the same God that you should serve. Na Ngai witũ nĩ ĩmwe. Ngai witũ nĩ ũmwe. Ti erĩ na ti atatũ. Okorwo ugaga ndũngĩtoria ũtarĩ na mũthuri waku because your maybe your husband is a prayer person. He's a prayer warrior, as in ahoyaga mũno. Rĩu ũkauga niĩ itarĩ na mũndũ mũna ndingĩhota. Ndingĩtoria. Stop putting your faith in people. Stop. Tondũ waiga mwĩhoko waku harĩ mũndũ, ũgũthiĩ na mbere ũkariganĩrwo atĩ Ngai nĩ Ngai, atĩ Ngai nĩwe wakũmbire, atĩ Ngai ena hinya wa gũcenjia situation ciothe thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Yes, ndũkana ehoke mũndũ. Wish kwĩna andũ mũngĩcemania nao makũhe story, you know. Makũhutahutĩrie makwĩre ũrĩa gũthiaga kana kĩrĩa matũnganire nakĩo rĩrĩa metĩkirie andũ. Don't trust people. Iga mwĩhoko waku harĩ Jesu. Ndũgakorwo mũndũ wa gũkenia andũ. No makenie, no mũ crack jokes ndagĩka ici kana ici ithano. Icio ingĩ rĩ, kenia Ngai. Kenia Ngai waku. Let your God be pleased with you. Nĩ amu rĩrĩa akenio nĩwe, ndangĩaga gũkũrathima, ndangĩthiĩ na mbere gũkũiga waiting room. Agũka na akũ pick point. Ng'ania, come. Tondũ ũrĩa budget nĩ ya Ngai. Ũrĩa wandĩkaga budget ciaku ũgakĩandĩka list. Rĩrĩa wathiĩ supermarket ũkamenya ngwambĩrĩria na thabuni na kĩ na kĩ. You pick point indo iria cia bata mũno makĩria thĩinĩ wake wa mũciĩ waku. Maybe if you have a house girl, nĩ mũkĩandĩkagĩrwo list ũgakĩrwo nĩ ici na ici na kĩ nĩho gũtirĩ. Ũthiĩ ũkamba ũgathuthuria nĩkĩ gĩa bata, nĩkĩ bataire mũno thĩinĩ wa nyũmba yakwa. Ona Ngai no taguo, ũrĩa list nĩ ya Ngai, budget nĩ ya Ngai. Koguo among the list, okorwo nĩ ũgũkenia Ngai, if you will make your God be pleased with you, agũka tu acagũre. MC Mjango, Williamson, Reverend Rachel Wakuria. Akona aya nĩo ndĩrabata thĩinĩ wa nyũmba yakwa. Na aya nĩo ngwamba kuoya niwahudumie kwanza. Because nĩ athuthuragia ngoro. Akona ngoro yaku ĩrĩa ĩtarĩ. Koguo rĩ, we are in the list. Tũrĩ aingĩ mũno thĩinĩ wa list ya Ngai. Tondũ rĩrĩa ũrahoya kwĩna mũndũ ũngĩ ũrahoya. Ũrĩa ũrarĩrĩra Ngai kwĩna mũndũ ũngĩ ũrarĩrĩra Ngai. Kĩrĩa ũrahoya kwĩna mũndũ ũngĩ ũreka atĩa? Ũrahoya kĩ ũrahoya. Koguo rĩ, it depends with your heart and your character. If you want God to pick point you thĩinĩ wa list ĩyo, kenia Ngai. Goca Ngai waku ũtakũrora andũ makuga atĩa. Anĩrĩra uge Ngai nĩ mwega ũtakũrora andũ magũkũjanja atĩa. Ũtakũthikĩrĩria opinion cia andũ. Yes. Because you know what you want. Na ndĩmwĩraga kaingĩ, we nĩ ũĩ kĩrĩa ũrahoya Ngai. We nĩ ũĩ thĩna ũrĩa wĩnaguo na nĩ ũrenda Ngai akorwo agĩkũninĩra. Niĩ ndiũĩ. Ũcio ũrakũjudge ndoĩ. Ũcio ũrakũhe opinion ũgathikĩrĩria ndoĩ. Wathikĩrĩria opinion yake ũkariganĩrwo nĩ Ngai, we nĩwe ũrathiĩ na mbere na kũgerera moritũ na ruo rũrĩa wĩna ruo ngoro. Don't be there to please people. Ngenaga mũno rĩrĩa mũno mũno monthly prayers, tondũ andũ magocaga Ngai, makarĩrĩra Ngai, matako makio nĩ ũrĩa neighbor akuga, matako makio ai acio makonyona TV nĩ makuga atĩa, matako makio nĩ opinion cia andũ kana judgment ya andũ. Tondũ mũragia kĩũria kĩmwe, ũcio ũrakũ judge no ti Ngai waku, tiwe wakũrehire thĩ ĩno, tiwe wakũmbire. Why do you take the judgment? Niĩ tene nderagwo kĩndũ ngaigua ai ngoro yakwa nĩ yaina maĩ, nĩ werwo ni JKK ngoro yakwa ĩkaina maĩ, ngakĩheo opinions angĩ ũbatiĩ gwĩka ndũreka, ngoro yakwa ĩkaina maĩ. Ah ah, rĩrĩa ndamenyire acio mara judge makahe opinions ti Ngai, ndatigire kũhe ngoro yakwa kĩ ũtangĩka, ndatigire kũgia ngoro yakwa, ndatigire kũgia meciria makwa na meciria ati ũgeciria ũkahe stress ng'ania nĩ anjĩrire andibatiĩ gũkĩnda njuĩrĩ ya blue. Ah ah, ciokire tũkĩnde. Don't take people's opinion, don't take their judgments. No rĩrĩa Ngai agũkania ũndũ, thikĩrĩria, thikĩrĩria Ngai mũno makĩria. Acio angĩ magakwĩra ah ni J K K K inaingilia huku ikitoka huku, magoka magakwĩra clean clear K K ingĩrĩra gũkũ umĩrĩra kũ, inaenda. Sikiza Mungu wako, Ngai waku arauga atĩa, ibuku rĩa Ngai rĩrauga atĩa, ti ũrĩa andũ marakwĩra. Tondũ warũmĩrĩra andũ, ona season yaku yakinya ya Ngai gũkũrathima kana yaku ya kũririkanwo ndũkamenya, because you're too much in people than in God's word kana harĩ gũthikĩrĩria Ngai. Yes, ndũkamenya season yaku ĩgĩkinya. Koguo rĩ, it is up to you. Nkele agacoka agatwĩra true, be who you are. Nĩ ma, be who you are. Ĩkaga kĩndũ gĩragũkenia. Do what you love to do. Na nĩ wĩiguaga biũ biũ wĩ comfortable na kĩrĩa ũreka. Okorwo ũraigua wĩ mũini, wĩiguaga tu kũ release album after album ya kũgocithia Ngai, toa ina biũ, ona yaga views ina, ndũraina wone views, ũrainĩra Ngai waku na arĩa mangĩenda gũkinyĩrĩrwo nĩ ndũmĩrĩri ũyũ ũraruta. Niĩ njugaga ona Ngai ũmũthĩ angĩhe kĩheo gĩa kũina, ndingĩina nĩ ũndũ wa views, ingĩina at least ndũmĩrĩri ĩrĩa Ngai ĩkĩrĩte thĩinĩ wakwa kana thĩinĩ waku ĩkorwo ĩgĩkinyĩra mũndũ ũrĩa ũngĩenda gũthikĩrĩria. Ti andũ othe, nĩ mũndũ ũrĩa ũngĩenda gũthikĩrĩria. Ona MC Mjango ndĩramenya Ngai nĩ akũmũrathima, ndĩramenya nĩ akũruta album kana tũgwĩka collab. Tuti don't do something, ndiũĩ kana nĩ point yakwa nĩ ndũgeke ũndũ gũkenia andũ, eka ũndũ ũrĩa ũngĩenda kana ũrĩa ũraigua wĩ comfortable nayo, ũkenie Ngai waku, kenia Ngai waku tu, tondũ ndamwĩra nĩ inyuĩ mũĩ kĩrĩa mũragerera, ti niĩ. Ona Reverend Rachel maybe do, maybe no ũke ũmwĩre mam ndĩrathikĩrĩra 1 2 3, she will hear it, no ndangĩ, she can't experience the pain that you undergoing. Ũndũ ũngĩ no example njega reke ndĩmũhe na rĩrĩa maybe mwagĩtigwo nĩ endwa anyu maybe thĩinĩ wa family nĩ akĩrĩkia kũhurũka, atĩ rĩu njoke Winclair kana mũndũ ũngĩ njoke ngwĩre Winclair gũtirĩ mũndũ kwanyu ũgũkua, no example njoke ngwĩre atĩrĩrĩ atĩ nĩ sorry, nĩ ndĩramenya ũrĩa ũraigua nĩ gũtigwo maybe na ũcio maybe mwendwa wanyu kana baba wanyu kana mamu wanyu, ndoka ndakwĩra atĩ nĩ ndĩramenya ũrĩa ũraigua atĩa atĩa, ndararĩ mami witũ, ndararĩ baba witũ. How can I tell you that I'm feeling what you feel? No gũkũhenia, no kũhenio tũhenagio na tũkahenania atĩ nĩ njũĩ ũrĩa ũraigua. Maheni makoragwo me maheni, nĩ agũkũmĩrĩria, no deep down ndaraigua kĩndũ, because mũrĩ andũ erĩ tofauti mũno. Koguo the same trouble iria ũrathiĩ through, niĩ ndingĩigua ruo rũu, no ũnjĩre, but I can't feel the sharp pain ĩrĩa ũraigua thĩinĩ wa ngoro yaku. Ndingĩigua ũritũ ũcio wĩnaguo, but nitasikia yes, but sitakuwa na hiyo uzito. Koguo we nĩwe ũĩ. Nĩkĩo ndamwĩra rĩrĩa ũrathiĩ kanitha, inĩra Ngai waku like never before. Rũgĩra Ngai waku like never before. Tondũ nĩ ũramenya ũrenda kũmũkenia korwo agĩkũharũtũra thĩna-inĩ ũrĩkũ. Ũramũinĩra korwo agĩkũruta irima-inĩ rĩa poverty. Ũramũinĩra korwo akĩhandandũra biacara yaku. Tondũ wĩna ciana ũrenda ũbatiĩ gũthomithia. Wĩna rent ũbatiĩ kũrĩha. Nĩ mũrenda irio hwainĩ lunch time na kĩroko. We nĩwe ũĩ marĩa ũragerera. We nĩ ũĩ nĩkĩ kĩragũtanga ngoro. Niĩ ndiũĩ, ona Winclair wakwa ndoĩ. Koguo rĩ, it's you that knows. Na hwainĩ ũyũ wa ũmũthĩ, before tũikĩrĩte, tũthiĩte break, thuthuria character yaku. Nĩguo Ngai akorwo agĩkũ pick point thĩinĩ wa list ĩrĩa twĩho. Ndamwĩra ũkĩhoya kwĩna mũndũ ũngĩ ũrahoya. Kĩ ũrahoya kwĩna mũndũ ũngĩ ũreka atĩa? Ũrahoya. Koguo all you have to do, kenia Ngai na look at your character. Usikuwe wewe ni chui, nimwambie usikuwe wewe ni chui na umevalia ngozi ya kondoo. Maana Mungu anaona kule ndani. Okay, tukorwo tũgĩikĩrio hanini na gũtikakorwo mũkiuma mĩtambo-inĩ nĩ amu ngĩcokeria ngũkorwo ngĩtambũra arĩa othe tuma nao nĩguo rĩu tũkorwo tũkĩhingĩria tabarĩra itũ, no ũndũ wa mbere mũtikambe kuma mĩtambo-inĩ. Nĩ twainire tũkĩhoya tumũra kanua gaku wanĩrĩire no wage kĩndũ kĩngĩ ũngiuga rũcinĩ rũrũ mwĩra nĩ wega nĩ kũrĩ aingĩ makuĩte na corona, but we are still alive. What a privilege and honor, Jehovah Lord. Hallelujah, mighty Father. Twagũcokeria ngatho. Arĩa aingĩ makuĩte nĩ mĩrimũ ĩtiganĩte matirĩ ho no twĩ muoyo na tũkiunanga magongona ma Caitani. Ngai andeithie atĩrĩrĩ, nyambe njeherie kĩgongona kĩogo na ũragũri thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ, tondũ nĩ kũrĩ andũ me haha matũmĩtwo nĩgetha mathatie. Mwathani arogocwo. Andũ arĩa othe matũmĩtwo kuma kusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, ugai ameni, ugai ameni. Twathiũrũrũka rita rĩa mbere, twoiga wothe nĩ mũthiru, woi wa mĩhianano nĩ mũthiru, nĩ mũthiru, nĩ mũthiru. Ugai ameni, nĩ mũthiru. Semeni amen. Ugai nĩ mũthiru, nĩ mũthiru. Ugai nĩ mũthiru, nĩ mũthiru. Ugai nĩ mũthiru, nĩ mũthiru. Ugai nĩ mũthiru, ugai nĩ mũthiru, ugai nĩ mũthiru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na ta ũrĩa ibuku rĩa Ngai riugaga thĩinĩ wa Kohelethu 3:1, atĩrĩrĩ, o ũndũ nĩ ũrĩ ihinda rĩaguo na o ũndũ o wothe wĩkagwo gũkũ thĩ nĩ ũrĩ mahinda maguo. Na rĩu nĩ ihinda rĩa gũgwĩtĩra mahoya maitũ ma o mweri marĩa magakorwo kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ mwena wa Ngomongo tarĩki 5 mweri wa 8. Ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Arĩa tũrĩ nao Theophilus TV, arĩa tũrĩ nao mwena-inĩ wa online, ona arĩa tũrĩ nao kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ. Ndamahitha guoko-inĩ gwaku Ngai, ngĩregana na mahinya na maroho mothe ma kwĩrĩhĩria. Tũgĩtongorio nĩ Bishop John Gĩthirĩ. Nĩwona hau ũrĩ ũikarĩte, ta rora gĩtĩ kĩu ũikarĩire, ta kĩre gĩtĩ gĩkĩ, gĩtĩ gĩkĩ, gĩtĩ gĩkĩ, gĩtĩ gĩkĩ, ta thikĩrĩria, ta thikĩrĩria, we njikarĩire, nĩ ũkaruta ũira, nĩ ũkaruta ũira, uge nĩ niĩ ndaikarĩirwo, uge nĩ niĩ ndaikarĩirwo, nĩ mũndũ ũyũ wa Ngai, nĩ mũndũ ũyũ wa Ngai, akĩamũkĩra kĩrathimo, akĩamũkĩra kĩrathimo, kĩu no gĩkũruta ũira, kĩu no gĩkũruta, gĩkĩ gĩtĩ nĩ gĩkũruta ũira, gĩkĩ gĩtĩ nĩ gĩkũruta, gĩgĩkũrutĩra ũira we. Mwathani arogocwo. Amen. Na Reverend Rachel Wakuria. Rĩrĩa wanona thũ citwerekeire ikĩenda gũtũtamburanga na ũndũ wa kiugo, hinya wa kiugo gĩaku, atĩ gwatũkĩra mũraramo waku nĩwe wanararamĩra thũ citũ, nĩwe wanagiria cituĩke ũru. Niwe wanacihurunja ũgacihurunjĩra njĩra mũgwanja ciũkĩte na njĩra ĩmwe itũkĩrĩre. Niwe wanacihurunja na njĩra mũgwanja. Ririkana nĩ ihinda rĩa kũhoya tũgakorwo narĩo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ tarĩki 5 mweri wa 8. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Najua uwezi. Mwereri witũ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, mũtikamake mũigua twaria na MC Mjango ũcio nĩ producer wakwa, ĩĩ na tũkĩmwendete mũno makĩria, tukakiuga nĩ thank you harĩ Ngai. Thank you so much. Ngagũcokeria ngatho o rĩngĩ we wetĩkĩra kũnyitanĩra hamwe nani o rĩngĩ nginya ndigĩtio ndagĩka 5 ngorwo ngiuma mĩtambo-inĩ, nĩ ndagĩka 5 ka nĩ 5 ngorwo ngiuma on air, at least reke ngorwo ngĩtambũra inyuĩ mwakorwo mũnyitanĩire hamwe nani mwena wa YouTube. Ngwambĩrĩria mwena wa YouTube, Nancy Nyambura ngagĩkuona kanjĩra hallelujah hallelujah, praise God Theophilus family members, praise God to Nancy, tũkũmicĩte mũno. Agacoka kanjĩra amen. Ngacoka ngona JTV akauga tune, thank you JTV. Aha, mwena wa Facebook wa Timo Timo akakĩnjĩra amen. Monique Moni akanjĩra Scotland when tuned, agacoka kauga amen, agacoka kauga beautiful girl thank you, na ngacokeria Ngai ngatho. Wa Timo agacoka kauga we have nĩ ngũthomete ĩyo, thank you. Winclair kauga greetings Annie J tuned from KSA, nĩ KSA kana nĩ USA? Agacoka kanjĩra very true, wow, may God help me, you have challenged me this evening, be blessed Annie, amen. Tugacokeria Ngai ngatho. Ĩĩ no mũhaka tũkorwo tũgĩ-challenge na each other so that tũgĩikara tũiguĩte. Ngacoka ngĩona nĩ wagĩtangĩtwo Anjĩra Hub Njoki Kuria ndiũĩ makũrĩa kũrĩa mauma, agacoka kauga very true. Ngakiona James Kuria nĩwe producer witũ gũkũ thĩinĩ wa Theophilus akauga amen. Winclair rĩngĩ agatwĩra true, be who you are. Wow, Winclair agacoka agatwĩra yes, that's me, uploading them without looking at who watches my prayer. My prayer is to deliver God's message and I thank God. Nĩ kaba njĩke wendi wa Ngai wa andũ ikare kando. Amen. Yes, weka wendi wa Ngai tigana na wa andũ, weka pending kwanza, furahisha Mungu wako. Philomena Ntwala akanjĩra amen, thank you. Winclair Korĩngĩ akauga amen. Irene Nyaga ũmũthĩ nĩ wacererwo kana uma thutha wa mĩtambo akatwĩra amen. Rĩu twathi session ĩngĩ ya andũ arĩa manjĩraga kidole na kuonia wendo. Michael Bianchi, wow, akanjĩra ndakuona. Ceci Theuri, thank you. Wilkie Gashanja, thank you. Winclair akanyonia wendo, thank you. Grace Moraya akanyonia wendo, thank you. Grace Njao akanjĩra ndakuona. Monica Monica onawe ndakuona. Julia Mwaura ndakuona. Jalengo Nyagoma, thank you. Murugi Derito kuma mwena wa Nakuru, thank you. Watimoti Wonda we ndakuona. Joseph Mbugwa, thank you. Njoroge Ben, Nancy Kamau, thank you. Na Faith Nyash, Ngai wa muoyo aromrathima mũno makĩria. Ndĩmwendete mũno. It's time andũ arĩa mũkũhũthagĩra SMS number ĩrĩa ĩ hau igũrũ nĩyo 0720 444 788, namba ĩrĩkĩtie na ikarigĩrĩria na 009. Nĩ ndona ndũmĩrĩri yaku na nĩngũkorwo ngĩgũcokeria. Thank you so much na Ngai wa muoyo arokũrathima. Aya, namba ĩngĩ ĩrĩkĩrĩrie na 285, onawe ndona ndũmĩrĩri yaku, Ngai wa muoyo arokũrathima. Namba ĩngĩ ĩkarĩkĩrĩria na 842, Ngai wa muoyo aromũrathima mũno makĩria. Mwena wa WhatsApp, aha, namba ĩrĩkĩrĩria na 280, thank you, onawe ndakuona. Namba ĩkarĩkĩrĩria na 431, thank you so much, Ngai wa muoyo aromũrathima. Ndũmĩrĩri cianyu ciothe iria mũtũmaga tũkoragwo tũkĩciamũkĩra na njĩra ĩrĩa ĩbatiĩ. Ngai wa muoyo aromũrathima mũno makĩria. Yes, na ndimwiraga tutikoragwo na tabarĩra ya mwĩhoko mũtũrĩre-inĩ a week. Koguo rĩ twambagĩria harĩa kĩroko. Okorwo nĩ ũkĩraga tene, we have something for you in the morning. No ũkomaga late, ko nginya kũkinyagia thaa inya nĩguo ũgakoma, we have something for you. Oh, ndagĩka igĩrĩ tu ngorwo ngĩrĩkĩrĩria. Tũkoragwo na mahoya ma rũcinĩ marĩa tũnyitagĩrĩra hamwe na our dad Bishop John Gĩthirĩ kuma thaa 12 nginya kuma thaa 11 nginya thaa 1. O tũkanyitanĩra na our mom Reverend Rachel Wakuria kuma thaa 1 nginya thaa 4, akĩtũrehera kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru kuma thaa 4 nginya thaa 6. Tukanyitanĩra na Pastor Betty mena George wa Kinanda makĩtũrehera ndia-inĩ ndiku cia gũthathaiya Ngai kuma thaa 8 nginya thaa 10. Tukanyitanĩra mũndũ ũgwĩtwo Grace Macharia agĩtũrehera gĩtuamba-inĩ kĩa Jehova, tũkagacokeria Ngai ngatho mũno makĩria kuma thaa 10 nginya thaa 12 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ niĩ ngoragwo ngĩoera mwaro ngĩkũrehera tabarĩra ya mwĩhoko mũtũrĩre-inĩ haya maretwo ngetwo Annie J. Kuma thaa 12 nginya thaa 2 cia ũtukũ tukanyitanĩra hamwe na DJ Kevis akĩtũrehera request hour, na hau nĩho ũbatiĩ gũkorwo ũkĩ request rwĩmbo rũrĩa ũrenda gũkorwo gĩthakĩrwo. Na kuma thaa 2 cia ũtukũ nginya thaa 4 cia ũtukũ tukanyitanĩra rĩngĩ na our dad Bishop John Gĩthiri akĩtũrehera mahoya ma hwaĩ-inĩ, na tũgacokeria Ngai ngatho mũno nĩ kũmũhe grace ĩyo na hinya ya gũkĩra kĩroko tene na agakoma late. Kiugo tu akinyanĩrie wendi wa Ngai, tũkinyanĩrie wendi wa andũ. Onawe hwaĩ-inĩ ũyũ wa ũmũthĩ ndũgakinyanĩrie wendi wa andũ, kenia Ngai waku na ũkinyanĩrie wendi ũrĩa Ngai enawe igũrũ rĩaku. Thank you so much Queen Claire nĩ anjĩra God bless you and thank you so much oh, and media team nĩ makĩigwo na inyuĩ korwo mũkĩrathimo, korwo na hwaĩ-inĩ mũrathime na ũtukũ ũrĩa gũkorwo protected nĩ thakame ya Jesu. Ndĩmwendete mũno rĩrĩa tũgakorwo tũgĩcemania mũthenya wa Monday kuma thaa 10 nginya thaa 12. Bye bye.